na ngakena mũno nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ gĩikaro gĩkĩ karibuni sana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrora ndeto iria kana maũndũ ma ndaigua ta kuma tuonane na inyuĩ othe maũndũ makoretwo me maingĩ biũ marĩte raini back to back I know maũndũ makoraga andũ and of course rũgano tũkwanjĩrĩria naruo nĩ rũgano rwa mwanake kana kĩmwana kana mwana wa Raila Odinga nĩwe Raila Odinga Jr. Thutha wa baba wa gũkorwo akĩhurũka na tũgĩkĩmũhurũkia mũthenya wa Sunday kũringana na ũndũire wa the Luo community kũrĩa makoretwo magĩkiumĩte nĩ gũkoragwo na igongona rĩa gũkorwo rĩkĩnengereria no ndĩmetire matamu ma wathani kũrĩ mũndũ ũrĩa gũkorwo akĩoya especially rĩrĩa I am assuming nĩ mũthuri ahurũka tondũ ndigwĩciria atumia nĩ magĩtongoragia kwa baba ũrĩa akĩrĩkirie kũhurũka mũthenya wa Thursday kana waira nĩ kũrakĩe na igongona ũrĩa tũrakĩora nene mũno kũu kwao Bondo rĩa gũkorwo rĩgĩkĩmũ crown kũrĩa arenjirwo njuĩrĩ na maragĩtabania maũndũ maingĩ mũno ma ũndũire wa kwao the Luo culture nĩgetha rĩu arakĩnengerio gĩtĩ kĩu na wathani ũcio arakĩrwo rĩu nĩwe ũgũtongoria ona no molde hihi nĩ Fidel ũngĩanengerio tondũ nĩwe wakĩrĩ mũkũrũ but unfortunately nake ndakĩrĩ ho. This looks very beautiful, very on as much as nĩgĩkuo rĩ the culture nĩ arafu nani agĩkorwo nĩ agĩgũkorwo akĩheo gĩturwa kĩu rĩ yeah it is although nie maũndũ ma ũndũire ndiendaga kwarĩrĩria mũno tondũ kwĩna harĩa gũthanaga mĩtwe hanini ona ũndũire mũkorania kĩ ũrĩa tũringanaga no reke njuge no sawa agĩkorwo nĩguo metĩkĩtie na nĩguo maronire noguo kwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere it is okay yes all right waithĩra ngũcenio nĩ ũndũ ũyũ ndĩronire no ngwĩciria hena kaũndũ wauga atĩ athuri nĩo magĩrĩirwo gwĩka atĩ ko lead well from the look of things ngwĩciria nĩ ngĩciria niĩ ndĩrona ta marekire guo tondũ nĩwe he was the only boy niwe mwanake niĩ ndĩrona ta mangĩraheire Winnie hanini niwe kĩhinganda Winnie nĩ kĩhinganda no niwe ahana ta ena kĩrĩa kĩu kĩa wathani kũhana na ũndũire maũndũ ma rĩu nĩtũtige rĩu gũbuataga ũndũire rĩu nĩ kuga guo mbona nyinyi wawili muna struggle na ũndũire you know we are Gen Zs and we have a different opinion okay ni tondũ na ũgĩkũyũ betho rĩ gũkorwo na maũndũ ta maya although ithuĩ tũtigĩbuataga ũguo mũno kwĩ maũndũ ũkaigua atĩ anga mũndũ angĩkua mũtumia nĩ in fact ona tondũ we nĩarenjirwo ona mũtumia wake nĩarĩ enjwo but ndĩronire the sister ya Raila I think it's Ruth akiuga mutumia wake ndanenjwo tondu ndarari comfortable tondu ngwĩciria nĩ wa Luoland mutumia wake koguo no ũrĩa nĩarenjirwo Raila Junior nĩ marekire wega nĩ kũmũ consider by the way if someone is not comfortable with the cultures agatiganwo nake but we respect cultures ni hakwa niĩ nĩ hete gĩtĩo ũndũire ona angĩkorwo nĩtũrakĩgũthana mĩtwe kũndũ kũmwe na kũmwe I respect that na angĩkorwo nĩguo barorire gũthiĩ na mbere rĩ then that sits right with me nĩ wega ona hĩndĩ ya mathiko ma baba no niĩ he maũndũ makinyũkagio ma ũndũire so I guess nĩguo in fact maraugire atĩ mamu wao nĩagũkorwo ehona nĩakũmũhe ũtagwatia guidance no rĩu nĩguo kuoya ta wathani eta kĩmwana kĩa mũciĩ kĩrĩa gĩagĩtigara atĩ ndĩronire atĩ ngũbia nĩragũire agĩkĩrwo rĩu kũronania atĩ he's not andũ marugire maroho nĩ marega tondũ ngũbia nĩ yagũire agĩkĩrwo hau ndingĩkomenta tondũ ndikĩũĩ kana nĩguo gũthiaga nĩguo tũgũtathiaga but in real sense tarĩ rĩ ona tũtekũrora ũndũire rĩ ona nĩ ũiguaga tarĩ Jack kwanyu mũraigana tũrĩ atatũ hena kamwana hena tũmwana tũgĩka nowe nĩ tũrĩ erĩ na mũirĩtu ũmwe ona rĩu mũthiĩte na mwanyu nduka-inĩ ona wĩ kanini mamu wanyu nĩakwĩraga we nĩwe we protect so ona no molde ona hatarĩ na ũndũire ũcio rĩ mwanake nĩiguaga nĩagĩrĩirwo kana nĩeragwo nĩiguo nĩkorwo akĩoya rĩu ũndũ ũcio but also I can imagine nĩroka na pressure nyingĩ mũno tondũ gũkinyũkia nginyo-inĩ cia baba wao although nĩaigire hĩndĩ ya marĩ mathiko kana one of these ya tũramuonagi atĩ baba wao ndamũheire pressure ya gũtuĩka you know the pressure of becoming ya gũkinyũkia makinya make koguo rĩ ngwĩciria gũtongoria the best way he knows of course nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno kũmũnyita guoko right ona tũkĩrĩ ho thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rũgano rũu nĩ akoragwo na ĩtagwo atĩa
a condition akoragwo nayo ni ndandikite condition ni getha hote gukorwo ngime nyita yes acoustic neuroma na ni atariirie kire githiaga na mbere nikio kanua gake gakoragwo gaikarite uguo gakwa in fact ndronie ona muthiire wake rimwe ni ukoragwo witawi affected na turona mbica njuru muno ciiko njuru muno cia gukomithio tondu hindi ya mari mathiko kana macaka okay I think ni makimu riria mari nyayo ni aririo ria tababa waragia uria you know the way we used to talk na kuragia na a very disgusting challenge ya andu maramuimititaga ni undu wa ugwa hana. Now the beauty is Kenya ni marakomithirie kindu kiu na njira nene muno but what have you become surely? Aki it's so bad tondu niyo nigetha nyambie riu ku catch attention tondu Raila Odinga Junior riri rĩa kũrĩa mbere kũmuona ndiri ndamuona ringi honestly. Oh really? Ye ndiri ndamuona this was the first time ndiramuonire ye ndiri ndamuona ndiramuonire ya mbere maundu maya mekika. Yeah. Even you? Yes. I've never heard of him. I've never seen him. What do you mean you're one uhoro wake? Niĩ ndire ndamuona. By the way. Koguo ri ona nigetha ndimumenye ri ndirathi ya comment. By na wa judge si wongo. Na wa judge very seriously. Ni na wa judge. Riu uragituria. Ni na wa judge. Ni methode ndimumenye na nigetha njoke riu kuona uhoro uyu wa challenge ri ndirakwa ina comment imwe. Ona by the way no uri koraga na video ona ndurashugurika nayo kaingira comment section no scrollete. What caught my attention ndrakwa ile mundu commentate ati mbona huyu anaongea kiamiangalia kando. Koguo ri that is what caught my attention and you know ndio sasa nikaanza kufuata Raila Odinga Junior actually on address ile mundu ureyitanithia riu nake. Are you serious? Yani I never knew him. He's been very vocal Korea X. Niĩ ndire ndamumenya. Waithira X? No. Oh God. Wow. Niĩ ndire X ndire ndamumenya. I'm really here shouting my age. No, undu uria ngwenda kuga ni atiriri. I'm so proud of Kenyans and the keyboard warriors this time matineka ati matina hotana tondu ni mokiririo na njira nene muno mundu wothe ureka challenge iyo nginya mutumia ungi dronire areciragia bethe we no fun ara have mena mwana wake na the backlash they received umothe ni nyoni akihera akirira guys aririte fiu na nginya raingiria mwana maundu-ini matagirire sorry about that waithira niro kiundu gikitikiega tikiega ni ndire atiriri when did it become a challenge in the first place? That's the thing. That's the problem. Na ona ndori atiriri we humanity omundu wiha omundu wathire ha tondu ona Kenya metagwa Kenya KNHCR ni maraumirire na marakumithia in fact adocio no mohwo about even the new bill that was introduced ndramia ntuguka hau uyu ni undu by the way agira andu ingi magira suirwo aingi muno tondu this is cyberbullying tondu ai apana ona we surely ukioya thimu yaku wiki undu tocio really kwani ways your conscience na njuragia atiriri woyaga thimu ukareke kindu ukamba ukarora no nyenyika ndio kana ninye mia even do 65 takes no take iria njega kona ru ino niwe guthie surely Ewe acio ni makoya video makona anga matinika kanua wega Kenyans ni makoretwo normalizete cyberbullying muno no ngwicio nacio marekaga challenge iyo matirionaga ta gukorwo uru tondu ni by the way it was normal now it was normal by the way what do you mean you see anyway what is cyberbullying njega honestly ona ya mundu witi yake ongererekete kana nyihito na ndroni nginya kamokwa ni araumiria keri because you know I think he has lost a lot of weight na akiakiaria na ara comment so what is kuri cyberbullying njega but this one is I feel like it's on the extreme na no menye ni tondu maybe Akenya nimeiguaga certain type of way kana kuri ciana cia metagwa atia atongoria ni moririkana mwana wa Millicent the son na mwana wa the muoweho Beatrice Elachi mubunge wa Dagoretti kania muoya mwana wake riria hurukire the comments were really bad very bad na bethe andu meciragia ati no kaundu tondu we ugutype wehereire ugutiga comment iyo ni kuonwo ni family ni kuonwo ni andu angi if people knew uria ciugo icio citonyaga mundu ngoro and the effect isikoragwo nacio he mundu angigatype undu na post agikoragwo eciritie maita matano na kana 10 kana marie gwiciria tondu the effect is usually very very severe
Hey, apana. Anyway, did you karera address ndio kana video drone terari ya tene but he always explains kile githiaga na mbere ni ataririe kuguo ri na gutire mundu ngendo to o muthi ukurerete akiugaga oherwo ureciragia ati in the first place ugiko ndu tocio unaoherwo na nani adagiro kuoherwo let her face the consequences ando ni mekuohwo by the way bill igikihituka anyway tugathi na mbere of course kuyana and this must be very hard kuri family yani baba wanyu ni ahurukite ucoke ni uratrolwo na kiwini bado cia wini tutikwaria cia wini nao ni kumwenda muramwenda ginya wasichana ati ndio ni ile no rekete rono akiuga ati mimi sijui kupika akageta amount rono na sufuria no ni aracokia rau ati akoro ni aheni requirements yake cia a partner. She did. Trauma ithuothe. Mutire ho. Sio kona nguo theri. Anyway, I'm telling you. Anyway, aya riu ri okay, twambe tuikirie tondu tuna ngano nyingi ile tufanganite nacio guku bururi-ini wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Mungu wa Malawi amefika na akafika vizuri, sisi huku bado tunang'ang'ana. Mahoya maitu maracokio mabũrũri mangĩ but it's fine. Twambe tuikirie tugicokererie tuthi na mbere na ndereti na ngano citu ndukae kunyeganyora mutambo twacokithua kahinda atakiri kuraihu. Kameme TV. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi, ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Thenya wa umuthi njitite arata akwa nigetha turunge 1 2. Magari. Kwani umechange? Acha nikwambie. Unafikiria kutafuta pesa ni kitu rahisi? Ni vivinete. Ndikicangithiria mundu wakwa ati kuri arata akwa. Ningumenya uria ngwika. Amagata kuchukulia simu. Nini rasaria arata engi? In case nulenda gupika mnata wakwa apply. Tondu acio ni nao is that true. Lidana. Kokomelon, man, kokomelon. Our future light on the African sky. When all the kingdoms fall, God will rise in the African sky. Great is Nairobi, this is the only by someone on all. The K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jam. The date will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets, it's gonna be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka.
Tugacokereria hathini wa Kameme TV gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira na ithwe ni muthenya wa Friday Fiesta Friday tukirora maundu maria makoretwo magikiyumiria na tugakorwo tugithi na mbere na timu yakwa na mundu gwetwo Jack Dwayne kana ni atigire homa tondu riu ni ndiraigua ni radwara muthi nguhumaga biu takamundu ndarikaniriye nayo twara nayo hau ndiratigirie Tiffany no mutigathie by the way homa ti na me andu meciragia homa no kaundu okanini ni nginya guku ndiraturwo nginya ni joints. Oh, you need to go check. Tolo ni ndapuzire by the way and it was so severe. I should see a doctor. You see a doctor please. Okay. Ndogethondeke. Ndigeri na Don't do the over the counter medication. Asa ni kindu no nyuite na kya kwikumera nda ni ginger. Mungethaka kidogo ni ginger ni regete ona ndagitari ona ndimu ni iregete riu haya riu ri baba ogikuke baba ni kirehete maundu maingi muno of course magi family make uteti. First of all, me I didn't know he's really such a good person. Ndaigire ona ni tande muwe ne itamuwe. But twagithie all the way nginya Nyeri tugakora the one and only ni muteti witagwo Mutahi wao Kahiga na we muthuri ucio ni muthiangu na ni ambite guka TikTok ndio no wamuhingire TikTok ndapenda mundi ranyitaga thi anyway up close riu ri ni araririe miario irari migagatu muno kundu athiete igongona ndona tari mathiko tondu ni tuguthikiriria na ona kiria kiranduraga muno getha tuigu undu uyu hena andu marahuraga ruhi hena andu maretikagiria undu uyu and to top it all ni aragwetaga Ngai in that statement reke twabe tuthikirie ni undu wa mundu hihi utoiguite kana utoiguite kiria turari horo wake kitabe tuigue miario ya the one and only Mutahi Nona tiora kwa bangi kuona wakana tiuri kochagabi na una mundu no daimia turora tondu mubango uri urariho mukirora biu na inyo mutaumaga ibita ndari kundu na kuria na kungi na kunaku ito cio irarora dio naku ni undu wa rucio noke tondu ithuĩ twagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ rĩu tũrakiuga atĩrĩ Ngai nake aroka reka kĩrũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa koguo rĩu mwambe mũreke tũikaire atĩa tondũ andũ nĩmarendwo macokia drawing kĩ tondu mibango ĩrĩa ĩrakĩrĩho githĩ ndongora ĩrarĩ agũtũikia nja Ngai nake nũ nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ na nĩakomaga kayore githĩ tiwe ũcio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩkũgĩire na andũ marakorogana mũno nĩakũbatara baba akĩmuoya nĩgetha nake angĩarũge na ithuĩ tũtigũkĩrũnga tũikare tũrĩ kĩ tũrĩ macho tũikare tũrĩ macho tũromerie rũrĩa rĩgathiĩ. Really? Eke ngwire gutire undu wi thoni makiria ta undu ugaga ugiciria ati ni ugukenia andu ugacoka ugakugaruruka ni wagikenia ale mari hau ground ona acio mari hau ni ndigwiciria ni magitikanagia nake uguo ri no uria influencer a leader tocio ikoragwo so itagwo atia iko nyingi koguo ri maretikania nake tondu tongorwo hau ni mutongoria wao he's in a certain level but it is very bad very bad gukorwo kuona ati mutongoria tocio ni ekwaria ciugo ta icio it is very bad kukugira ina jenzi gucenia ngiraugire exactly they ona nirona rika rira ku no ningire na ningire ona tukiugaga ni arekire mahitia mundu uria urataurire video iyo umundu mutauri the translator tondu ungithikiriria na gikuyu ri ti koru muno gikuyu karasuza ni akwa ngithikiriria no ya translatewo inaharibika igathuka fiu and that's the problem of kitagwo reporting reported speech ndio igathuka tondu gikuyu kwena uria irasuza no mataura regardless irare njuru hau nani ndingitikania nake na ni mahitia arekire ndingiuga ni arekire wega hena andu mena theories itiganite in that tondu one na nikio njuragia nikio ndukandu ni mathuranagira miario yao makiaria because to nginya warie yes by the way taru ihidani riothe andu othe mamunaga baba me I found it very noble and wise gukiraki wambe wirorere maundu tondu one ino ni culture toi uyu ni mundu ni mani umwe no ndu mui but of course ni makiwaine kwa iremba tondu magituire utetini but ona giko ni gutumwo tumitwo hihi waithira warie ri yani unaweza kuwa
okay dikada utare mugi uguo kwaria miario teo ona iko ni kuhuthirwo ona agitumagwo ri nie ndigwiciri ni gutumwa aratumirwo tondu wa mbere Kahiga akoragwo ari itiria mbere ini akoragwo ari governor wa mwena ucio UDA akoragwo ari wa UDA nie ndigwiciri yes nie ndigwiciri gutumwa aratumirwo but onogirora it's not the first time araria remarks na icio ni akoretwo age trend ni undu wa gutuhuka ni ekwendo bethe amenye ona tondu bethe haha ri gutire kamera ra mufacete koguo ni arerekereirio kwirekereria atekumenya kwina mundu roya video koguo tongo ni kyo arerekereirio guo ni ekwendwo erwo ni mundu mugia hungage miario yake riu ri he mundu nyonia kirizon TikTok haya of course ni muronire ciiko iria our former president ekire the tagwatia Uhuru ni anyitanire nao and from the body language nuonaga ati mundu uyu ni mamurata wake ni ahurukite kumoria ahimbagiria ciana ciake you can tell ati andu ene moaine na to uteti wika ni andu maceranagira na aratwika giko kiega muno ona guthii ona muthenya uyu ungi akirara kuna githie kimangetia and I think ni aiguire hena bata wa guthii hatari na cameras icio to witu na ni mugikuyu witu no ru hau tutirakuruhanio nake riria ekacio eka wega kwarumano tugethie kuheana apology no ni tondu riri haria tukinyite ri na generation iria twinayo tutiratambua uhoro wa tribalism kana andu mukenya ni mukenya koguo nikio ona oni urakora agikuyu ni marakumithia ciiko ta icio tondu we are so far gukorwo ati thaici ni tukwambia uhoro wa ukabira. But also my heart goes to the family tondu regardless aya ithu tutete mutongoria o marateire baba aida arateire muthuri tu shosho tutete guka wao the Oburus the family Oburu na the sisters matete their sibling koguo ino na it's beyond politics but ukiona riu ona matira rimwe ni marakuruhanio tetini ona mutimonete it's very bad it's very bad na mutongoria ta Kahiga miaka we nayo neguo no gukorwa kimenya he should know better ati anyway ruri andu no na hewe akinya mehe miaka mundu atatarikaga tondu taru ngimutaro ngiria ningiona aratarwo no aratarwo no egutarwo ni egutarika atia ne ria akiru miaka ya gutarwo ni mithiru ruri hau ri nitugekira fringi a sina reke asinde angikonie guthondekania no ona sina riu ni aratuthukiria ithuĩ riu no turerirwo tutigathie bondo gucakaya na ni turahetwo rutha riu ningi tutingithie anyway haya riu ri on to matters bills ira iratu affect na Jack ni ekugite ni tugukinya hau na okuri muthenya uria former prime minister hurukire mundu ugwitwo our president ni ahitukirie bills nyingi muno kana age ni gucihitukia riu ritigetie implementation kuguo meaning ni ciatwaritwo bunge ikaigirirwo metha iguru igekwo public participation tondu thitiwo ucio tiwo mataratara iria nie nawe tutekire kana tutamenya iria kunjuragia ciikagirwo kugamwira ni ciikagwo na igagituika riu ni accent kana ni ekira kirorera gutire mundu kumupinga no among very many bills na njue kwina cia migunda kwina itiganite ino niyo erehete wari mwari ino ya kindu gigwitwo cyber crime bill na kire kiratumerehe wari mwari muno ni gutuika ati ndiri na umaniru kana hena maundu mena gray areas ta gutuika ati ni wa kati ni wa hena ndiri na ha maundu ngiuga uru atiriri wauga kana ni wega kana tiwega as in the gray areas na nirehete thina muno kundu nginya nirarugamirio nao implementation high court nirarugamirie na of course influencers aingĩ na andũ amakoragwo nenda-inĩ nĩmeyumĩrĩtie kũmĩtetera na angĩ kuga ati ni agwo no gukorwo ho angi makaiga ndaigo ni gukorwo ndi inywe na ni mwiko mwe content creators ri muramiona atia ni uhoro wa this specific bill ona ni guga tondu there are a lot of gray areas na ni gwenda riu agikorwo ni maraiga undu in black and white let it be in black and white ugatiga kuhana tari gucuthia turacuthia we are not sure we are working with tutiramenya uria tureka koguo nyamwino ni agiru icokio iko public participation area yo nigetha andu mamihitukie arafu ingigoko umenya ni hitukie ru umenya ni igoti riugire tondu the only thing itangikwo ni implementation yes tondu no icoke riko it can go back
So that is what is supposed to be done. They rectify on the grey areas, they list things in black and white. Maundu maroneka gikonio tutira mundu ndari na opinion yake, mundu ndari na interpretation yake, nturamenya gikoni 1 ni 1, gikoni A ni A. Oithera. Wabere uririkane ya pasirwo na very peculiar circumstances. Tukiamenyire twakorire riu ni ahetukirwo na umenye ni ra contradict the section 33 of the constitution ya freedom of press. Of press, yes, freedom of press. Na riu totige mehetukia oguo na the constitution is the main law we use here in Kenya. Nio hinya witu. Na riu twahetokia bill ino ni kuga ni ra contradict. Ona hana section yegi bado ona eo ya press na also digital something. Yes. Na riu president rauga atiriri ati ni yakuteithia kugitira a Kenya from online harm, including terrorism, recruitment, religious extremism, pornography uria ni arariririe muno muthenya wa ira, Kimani Waicung'wa, mubunge wa Gikuyu, na cyberbullying, not to curtail freedom of expression as claimed by critics. Riu ni marute in black and white. Yes. Mauge maru kwena undu waithirauga by the way, na ni ndimwitikia wa haria hena ndogo ni hari mwaki. Hindi no gwacainagwo bills ici ri andu ni ma speculate ati Raila ni atutigite thiku thiru cigana ona no ri ati gugibangwo andu makiuga ugibangwo ati oriria news icio cia breakiro Kenyans ri no guo bills icio ciracainwo hau ndokuona ta hena red flag tondu andu makiuga na nie ngona ta ingietikania nao to some extent andu matiendaga andu this to take their attention matikahe attention uhoro uyu nigetha bills cithiete so that also is a red flag to me. No mundu arizonaga ati the reason as to why ati mutungatiri mutungatiri the reason as to why president ya besaidire ri karasi saidire ri nionaga thiku icio ingi cikurumirira ri ni gukorwe na mawira maingi muno ndio kote gotokorwo na ihinda ya gwikara so you know the way umenya I will not be in the office for the next 4 days. So I am handling matters iria ikoretwo metha-ini yakwa. Kaisiare agent yate. Sitigete na iria next week. No, they couldn't. Yeah, you know he's working. They could not wait. He's very busy. After 1 week no wakorwo na maundu mangi very hot makudeal namo kuguo no nginya angiekirie ati maya. Wow. Okay. Yes, he was very busy no nginya to clear the desk. Anyway, haya, let's hope ati riu ni rugamitio menye ndingiruta wira as per now, but tuona maundu mararugamio ni goti-ini hau mbere magacoka mageka atia magacoka magatwarithio na mbere. So we don't know na bururi uyu ri he mundu John akiuga okira rucini uraigwa rimwe wina kieha ni undu wa maundu maria marathi na mbere, but kuri maundu mara happen mega tondu Sajos metagwa tena Gikuyu athianjiri ngai atigetheji oh my goodness. Madagitari reke tumete madagitari ni marakorirwo makiruta wira mwega muno madagitari a kuria mwena wa Kenyatta National Hospital wa gukorwo makiruta kana cooperate muritu wa tissue thini wa breast kana thini wa nyondo yake irari ya kilo cigana icio 2 irari kilo ni kilo ndito muno makiria nira murituhagira muno na marakorwo magi successfully guhota gukorwo magithinja na marakorwo makimuhuthiria tondu ona nyina wa mwana ucio rigaga ni arakoragwo ena ridiculed nene muno makiria na ni maramuhuthirie na njira nene muno makiria koguo regardless ira tunaga thibitari ya Kenyatta ni thibitari njega muno or rather kwina resources kende kiuge na tuna madagitari bedora ni juga ni resources tihitagiria ona ti ya Kenya Africans 11 hours
11 hours surgery. Maramurutire 28.6 kgs. Yes. Is it any 20.86. Yes. Okay. Ni njugaga nona mu Africa mundu muiru ni mundu wi hakiri nyingi muno. No ore tutakorwo na resources, arafu muthungu ni okire agituonia ta we are lesser of people. No mundu muiru ni mundu wi hakiri nyingi muno. By the way, ni uramenya nginya university ya mbere yari in Africa. Are you aware of that? Educate us. Yes, the first university was in Africa. Kogwo ni mundu muiru ni mundu wi hakiri nyingi muno. Kogwo we can even do much more than that. Tondu ona ugithikiriria madagitari hindi yo marekereirie ndomirerie no ye. Maugaga they were not sure. Tondu uyu ni undu utari wekika. They were not sure. Kogwo we can do much and more better if we had the resources. Kogwo ni atongoria aitu matuhe resources and now they can see the potential ithuita andu airu tukoragwo nayo. Na kari tukokora na 17 years. Imagine. Na ni atigite ginya thukuru by the way. Of course, na riu ukora twika ati tissue iroyete 30% ya mwiri wake. Yani of the total ni ramunyuite muno makiria ni condition mareta gigantomastia. Gigantomastia. Mwiri twena mwalimu wa githungu. Muthungu uyu witu. Mwiri twena mwalimu wa githungu. Atuwagira atiretwa Gigantomastia. Okay, niyo eyo. Gigantomastia. Niyo eyo. Ore. Gigantomastia. Yes. Na iratuka it is believed to be the world largest surgery. But hey, 17, that girl must have suffered for 18 months. Yes. So kudos to our doctor. Haria maruta wira mwega ri. Tukaiga ni maruta wira mwega tondu ku no ko ningyo gwikuagira andu tukaigwa kwina maundu. Yeah. But here, that is very cool kwa sababu tene twaiguaga ati kindu ta kiuta plastic and reconstructive surgery citingikira guku locally. No nginya ungiathiria ngaindia ngakiriu kuroneka niturakinyukia makinya. That's nice. Yeah. We hope but mfururi ni wega ona madagitari maitu akiri mega muno tigani kura makoranaga na a lot of challenges. They really we have na ndironaga mamwiri turigaga ihonia cito cia Africa ni ithuĩ twĩ nacio. We don't need mundu okia turehere. Yes. Because our problems mathina maitu matingĩsolvwo na solutions cia nanja. Yes. No. No masolvirwo ni solutions cia guku. Ni na ithuĩ tucioi. No ithuĩ nyũmba menyagwo ni mwene. Gukwiragwo. Murari. Ni murari. Nice. Ni murari tu. Mwene ni maliwe kimenyaga ero ni murari. Ti uria waro kwa ndogo makeroka guku kuona tunyamuri. Ithuĩ nĩ turaraga ki Kenya na Africa. But kudos na kuraina madagitari maingi muno na magwetetwo aria maragitongoretie. The surgical team drew an expertise from both local and international specialists. Hena kuraina Professor Lou L-E-W-T-Lou Waithira na Dr. Kim wakura South Korea Yonsei University marutire wira na Dr. Claire Odero na Dr. Agnes Wajiru. See Agnes's, we are here, and Dr. Joy Mwangi all there kuma KNH. Ko ni marutire wira mwega muno. Congratulations to them. Makinyere no resto todo kaigi distari maitu ni maundu mara happen. This is very good for them. It actually it's mega any PR is good PR, but this is good. It's not PR anyway. They've done the work. Mogerero gangster points. Ni mogerero gangster points. All right. Tuwe na mbere hadini wa Kameme TV mwerekeri wako ne kujerugano ruge kora tuko tugikira tondu no twikira bururi wa kuria Faraja mwena wa French no twithie kuria mwena wa Uganda na nikuo twakinya riu ni ithu acio ni twamerio Uganda guthia ona ndege riku ni Kenya Airways ona kajambo jetri gukinya kana reto kihaisa bathi bathi Uganda cietagwo atia asa marafa ni boda marafa ni boda yako nako Uganda na no mutiserete bururi uyu tuthiaga locally. I am sorry muthiaga ko turi uhoro wa UAE global wa China izu andu amarafa boda ri tukinjiria merigo ri anyway tukinya all the way kuria mwena wa Uganda ithurano ciao
nĩ ira happen na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marahũranĩra iturwa. Of course nĩ kũrĩ kĩa president na nĩ kũrĩ of course thirikari nyonaga ta cihanaine tondũ nĩ kũrĩ na rĩu cia ambunge na nĩ kũrĩ na mũmbunge ũretwo General Moses Ali ũrĩa tũrona harĩa na I think a while back nĩ arĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo stroke, ũguo ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ ũroneka nĩ wĩinainĩte na ti mwĩthĩ yes, okay, ena mũrimũ wĩtagwo Parkinson's disease no akĩrĩ mũmbunge na thaici ndakĩrutĩtwo tondũ matiĩkĩte ithurano na nĩ akoretwo na history njega mũno thĩinĩ wa thirikari ya Uganda tondũ nĩ akoretwo military-inĩ na agakorwo kuma wĩthĩ-inĩ wake no rĩu nĩ arauga nĩ arenda one more ahote gũkorwo akĩmaĩkĩrĩra bara na nĩkĩ aroneka so uneasy nĩ mũrimũ ũcio ena Parkinson nĩguo taratũma ndarahota gũikara